Governor Paranya sent his apologies. Umuthi mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni atongoririe kigomano kia mugwanja gia guthurima utamburukia wa makinya gatagati ga thirikari nene na thirikari cia county thingira-ini wa iregi wa Sagana county-ini ya Nyeri. Industrial action by certain cadre of the public healthcare workers at county levels is an issue of profound public interest across the Republic, as it affects service delivery even in national healthcare institutions as well. Similarly, concerns at the national level, such as law enforcement and public security, logically cascade to the counties and require effective engagement between the two tiers for effective resolution of such challenges. Mihegeri egumeire ruhonge rwa Arigitani na makiria migomo ya mahinda kwa mahinda ni egukuire bolitatha kuria honge ici cieri ciguithaniirie gutacukiria makinya ma kiwatho Arigitani othe agikiro kia nurses ya matacokire wira tariki 15 mweri wa keri mwaka uyu kuringana na uria mukaana wa president wendekithitie. The summit made the following resolutions. 1, that disciplinary proceedings be instituted in accordance with the existing regulations by both levels of government where nurses fail to report on duty. Kuringana na ndumiriri ya hamweri ethomirwo ni minister wa ũgima wa mwĩrĩ Cecil Kariuki na gekirwo kirore ni muikarĩrĩti wa kanjũ ya magavana Wycliffe Oparanya rĩu Manathi arĩa marĩandĩkagwo wĩra gũthinga mathenya marĩa matigwo rũhonge-inĩ rũu ũrĩtabanagio na njĩra ya kandarathi ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũtuthũra ndũgamano na kĩama kĩa Manathi gũkũ bũrũri-inĩ. Any vacancies for recruitment of nurses arising from normal attrition be filled on contract terms. The Public Service Commission will develop a standardized contract framework for engagement of the health sector staff, including their terms and conditions. The SRC input will be incorporated. O kigomano giki ni kiguithaniirie guthingata watho wa igoti gwetha njira cia kunyorotha wuiguano na unyitanĩri wa honge ici cieri cia wathani ni gutungatira muingi wa bururi uria kwagĩrĩire na kuringana na gatiba ya bururi. We must guarantee stability and service delivery in the healthcare sector, a sector that is key to the realization of sustainable development and make Kenya a better and more prosperous nation. Mugomo wa Manathi wambĩrĩirie tariki 4 mweri wa keri. Arigitani makienda nyongerera mishara, marĩhi ma nguo cia wĩra, ũndũ ũmwe na kũhambio ngathĩ kĩwĩra.